tugicokereria ikereka oro ringi itanoka kuri muthuriti Senator Tonongo Kimuria kiama kimwe gikuria na korwo thiini wakio na kiria kingi gikuo ekuo koguo ni agutwira ndeto cia kuu gukura gikauru gaka capacity ati no igua mundu witu andu magana meri ma 54 ni andu agumbaru na tiuru agoiga ni class 8 kugerage kuyuria tirire mundu uria urandika andu tayari iti mundu urenda gwika hathara account jetekeria njoki atiriri mundu wa ihura mutokayari ndungi utwara na kurora ria viumira ungitwara mutoka ati uguo urorete ria viuri ta ndume guthio na mbere no kirimo kuingira no nginyo karwa na thutha mundu ni aglancaga ria view hanini no generally wagirire gukorwo urorete na mbere gwenda gukwira atiriri to mothe maritu oho ri andu mundu umwe na PhD aya utia wira andu 69 mari na masters andu kaiguriganirwo magana ta mugwanja uguo ka magana matandatu mari na degree na andu angi hakuhi ngiri imwe mari na certificate na diploma koguo ti ati no thina thini wa county ino iri andu 3,800 of which andu 1,800 nio full time aya angi ni fractional time yani no anyita no aria full time ri ni 800 haria acio ri 300 me kindu ri ni a contract tondu turathie hau tunyihitie haria PNP nditukaga wega uko kimaturaga thini wa contract so it is not all doom and gloom na tugakirora mena skills iriku ni maundu mariku moi gwika tukamoria we ui gwika atia nigetha tukunengere wira uria ungihota gwika atia ungihota kuruta riu haha kumenya wina githomo ka nduri na kina skill uriri hau ni hodi na bata muno ni ho marega no matigukiurio tondu is what under the bridge we did it and that's the point of leadership that's the point of leadership daily to be a leader is to provide direction even when there is opposition to provide vision riu andu ayo theri uri okwenda guikara nguthii na mbere kuruta wira ri tungumuteithiriria agie na skill yo ne wetha hote kuruta wi ejo ne gukorwo giuka gwaku like pia tondu kwina maundu maingi andu ni maroiga performance development oroigie marigitari mwakinyanirie ku thibitari ni iraruta wira insecurity macio ni gucoka nguheta kamemekeru turaugire turimwikaga tondu muthurago miaka 5 o mwaka tukamwita niguo waria maria muingi ukona kana urahenani atiriri mundu witu turi oho ri thino mukoretwo thini wa ikoini ni regional economy niguo kuri miena yariho na ngegukania muno na muthuri ni athikagiriria ndugatonye miena eno eri na ugicoka ukiigua no tutitwage no horo wingi ona kwaria horo wingi regional economy tondu atongoria itu matikoragwo mena bata muno na maundu macio atongoria othe ri mekibira niguo one kwina kiama kiria wari wakio ODM kenjikarage gikuririkanagia ko niko ndaciarirwo ko niko wonirwo namba 2 riu wa Jubilee riu kwina andu eri ati kibira iraruithio Jubilee kiruru kia Jubilee na kiruru kia ODM nire muingi uri thuraga kuringana na mathina mao tondu riu ndageragia kurora atiriri mundu wothe wanahitukira kibira ri ni abatie kurorwo na kabiro wega kana abatie kuheo gite kia bururi niguo muingi wa kibira ri ungiwira ate ugithi guthurana thengi muno ndiritu na gucokeria oria ciuria ithatu actually wa mbere ni ukuritie governor ohoro wigie innovation unjitikire jokie hau wa kere ni wori ohoro wa regional economy na wagatatu ohoro wa kibira nyambiririe no ohoro wa innovation ndiritu heda ibuku ritagwo failing forward ndandikitwo ni murutagwo John Maxwell na ibuku riu niri andeithirie muno mundu wothe uraigwa tangienda guthira athome ibuku riu to ndarithomire miaka 11 rithiru na ndaigwa taingi ni thirite na ndaimite kuruta wira na guku Papua New Guinea ta human rights advisor ngioka guku ngianjiria life from scratch uria wangari mathaiga ibuku-ini riake ri Unbound akinya miaka 40 he was down and zero no ngianjirire ni ngatuka kindu that time I would not have believed no 10 years later no ndira semanirie na ucio Johnson Maxwell urite ciragia no jemanie nake
program Mwandĩki wa ĩngĩ ibuku. ĩtagwo leading young program ya Kenya Parliamentary Association KYPN ithu twamenyeria na mutumia etagwo Zuleka ti kwigana ndiragana na niyo nda tukemerithia ciragia niwe gatuma nyone na John C Maxwell ore watumire ndĩĩtĩkie rĩngĩ no hau tiho point ĩrĩ na ũngĩanjie tũgacemania nake twĩna Chief Justice Maraga na Raila na Ngiri they said nĩtari ndĩĩtĩkire it's about leadership tondu we mwene nĩandĩkĩte makundi maingĩ ma leadership na kwĩĩtĩkĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ ibuku-inĩ rĩu riugĩte atĩrĩrĩ kwĩna andũ erĩ maheirwo assignment makĩrwo atĩrĩ thondekai nyũngũ inyuĩ mũthiĩ mwĩke research na mwĩke maũndũ mothe mũthondeke nyũngũ makiuma na nyũngũ ĩmwe perfect ya kĩrorerwo angĩ makenjia rĩ gũthondeka nyũngũ no mathondekaga o ũrĩa marathi magĩthomaga ũkona mũndũ nĩ athondeka ya mbere magĩthondeka ĩmondeki ũguo magĩthiĩ kĩimprovaga eventually rĩ nĩ kwena nyũngũ nyingĩ cia kũrĩte citiganĩte no marutire nyũngũ nyingĩ gũkĩra iria ingĩ what is the lesson there ũguo governor araiga atĩrĩrĩ ta rĩu kũrĩa China nĩ mathondekaga goods of all quality Kũringana na mbia ciaku. Rĩu mũndũ agũraga na kĩrĩa nakĩo ona no ũkorwo ũkĩtau nĩ ndaroraga ũhoro wa Shenzhen marathondeka ona ingĩ nĩ itarĩ na label tondũ nĩ twendagĩrio rĩtwa ũgathondekerwo thimũ ta ĩno nĩ iPhone biũ no ndĩrĩ na rĩtwa iPhone ũgathiĩ ũkĩbrandĩra rĩu rĩrĩa gavana aracaya nĩ ũndũ wa kĩrĩa ciĩtagwo atĩa Njogu. icio ma standard 59 rĩ nĩ tondũ nĩ cia mũndũ ũtarenda Mũafrika athiĩ na mbere twarie ũhoro wa ma tondu ona kaba uthondeke kindu gitari na standard icio no ni kirahuthika Laikipia ni kirahuthikira Gũtũrũirwo na Kĩandithi ni iratwara mundu thoko athia ki improvaga tondu na icio nocio turareherwo fake kanya makome hingitwo niki tondu andu marathi magathondeka indo economy itu nayo ikinyite koguo tungithondeka indo ikionekana global ni substandard no irasa purpose itu ri handu akugurwa cia China tugure cia njogu ucio njogu ri njogu atuike njogu muno tukagemagia muguongo ri uguo ni gutwagiriire toke point ya kere na joke jugi hau itanehera ni ndatwarire Korea National Assembly last parliament motion ya Youth Innovation Fund ngirora maundu macio nigetha ukwa kwina kigina kia mbeca icio na nigwenda gucokeria governor Nderitu ngatho tondu we ni arambiriria at the local level na niyo linkage ya big four agenda turenda ya manufacturing to kwaria tu na andu ara ikipia mujigwe muthuri uyu ringi kaida geguka tondu ithu andu aya tukorwo tugiciria ni turimagwo muno rimwe gwika siasa tondu ni turema gukia wana sorry ni ndiraria ti gavana oraria na wana ucio niguo andu makamukira makautwara ninge wabici makaremwo kuruta wira makaiyaga anyway tuki horo wa keri regional government ya Mugikuyu gema twari nayo hindi no twari na Mount Kenya Parliamentary Group na ni ndirari secretary twina marshal plan igana atia kurema 70 pages na reke gwiro ko ni turarumire marshal plan iyo na undehere we would have had a government within a government no turoko ugu turaingira ciasa cia tagataga na kiereweke na maundu make kuga president anaruta wira turaharagana Central Region ni ri ina support ni ya William Ruto no mwaka tuko tukiuria atiriri turagonikira na thirikari ino haha neyo gigoka atia tondu rugo twatugaya ino twinayo ti horo wa rucio tiguteithio gitegerera inyanya rucio ni rwa mwene atiriri Nderitu kai president ura guthu 2022 akona miaka igana ya gwathana ito etano tutiambe tuthukume no ya Uhuru Muigai wa Kenyatta twirigerie nayo tondu niyo twinayo iyo gitutiyo tugakorwo twiku tuthu genyongerere ndo atiriri riria kanua gake ikauka regional tondu ni tokona horo you see ungia go survive short term ri on a long term ndugakorwo ki ito no agithire so right now in the short term no ginyagia tukinyukie to create a base ya long term yoroiga exactly na no horo uyu wareri nikio tukoragwo tugithinga horo uyu ndoro wareri ni umakagia moto ndamwitite hamwe na rwa maituka kuru na kiguru kana ndeciregira toci ni ciakua reka nducokerie seneta gucokerie riu ri tugithie tukianjia kugayukana andu remwe ni aruto angi matikwenda ruto hau ni hokire thina nikio rona riu maina wakamana na group yake na riu hena group ino nene most of the people makire na William riu jugi atiriri ona William we mwene na ndimwendete ri no mwakaga twira atiriri gikuyukira heo ki no hindi no mwaka tugathi tuikare thi tuiguithanie okorwo niwe turenda ito ni ground ni ndiraigua ria ground iraiga by the ground irauga ata ground ina William muno na tini campaign ndiramwikira I'm saying what is on the ground tondu wita mwana cia mko thikiriria andu marakwira riu ri ni horo wigie ona ithu mugiku tugacoka keri-ine no tutanakinya gucoka keri-ine ri riu twina giti ndukanyarare thoguo
thoguo no uri umwe one kionje kana gitumumu ndetagira andũ arĩa mena mawathe ucio nĩ we thoguo tugae thirikari ĩno ĩ haha right now ya Uhuru Muigai wa Kenyatta vision ĩyo ĩno ya development ndarethondekera ainũke na maendeleo Gatundu no nyita arenda nigetha onake agaririkana na kindu akaririkana na kindu andu akere mamũikĩrĩirie kura matekuona kindu umuthi thaa 8 nĩ turacemania atongoria othe a Kiambu na nĩ tũrathiĩ county by county gwĩciria ona rikiva nĩ mũracemania umuthi ona mũcemanio witũ tweherie siasa kando wewe watangatanga atongoria na andũ arĩa me thirikari a Kiambu is a second meeting nigetha atiriri ona wewe ũgĩthia takataka ireke ciaku ri bado andũ a Kiambu megũteithĩka atĩ okorwo nĩ Kiambu ĩno barabara ĩno nĩ mũkwambĩrĩria kwaria nĩ twambĩrĩirie already barabara ĩno ya Kiambu ĩkĩrwo rami nona duo carriageway okorwo nĩ kũrĩa gwitũ Membure ĩkĩrwo rami okorwo nĩ kũrĩa mwĩhoko barabara ithondekwo ĩrĩa bypass yumĩre nĩgetha mwĩhoko ĩkorwo ĩna effluent igĩrĩ ya Gĩthũrai ĩrĩa very congested na ĩrĩ na kũrĩa okorwo nĩ ũhoro wa kũrĩa Gĩkũyũ level 4 ĩrĩa tarĩ yakwo tumenye kinyĩte ko no nyita okorwo nĩ thoko ya Gĩthũrai yajie gwakwo na ĩrakwo nĩ national government county na thigari tie kũhũra andũ arĩa maronjorithirie hau reri no nyita okorwo nĩ ũhoro wa kahũa tumenye garatũteithia na mbeci ĩrĩkũ tũkeri ũhoro wa kĩbĩra my brother andũ kanjiga mũno handũ hau nĩ sawa we mũtabania we mũtarĩte kenjuge atĩrĩrĩ no tũrĩ hago kwaria nĩgetha maũndũ mothe na nĩmo mũndũ nĩ aira akĩaria no ũkerwo atĩ mũgambo ona thĩ yambirio na kiugo ona beginning there's a word anyway hena gĩconoko kĩho kĩnene mũno tondũ gũtirĩ na game plan na ndũkaheni kwĩna game plan there's just a lot of confusion gũtirĩ na game plan o mũndũ aracora na hake ũrĩa akoma eciria Maina wa kamanda aratarĩria andũ atwarĩre Raila he has proved it very clearly mũndũ ũgwĩtwo Musalia Mudavadi arona atĩrĩrĩ nĩwe ũkĩinherit Raila Ruto arona nĩ ihinda rĩake rĩa gwathana gũtirĩ na game plan no interest just interest na rĩu ũngĩrora kamanda na Shebesh rĩ siasa ciao nĩ cia Nairobi na Ruto ndarĩ na kura cia Nairobi tondũ gũtirĩ karĩjini no rĩu no ngari ena command ya Gĩkũyũ tondũ nĩ marakĩmũigua tondũ manamũvotera maita maigana merĩ running mate umenye turathuraga Ruto ni ndakiri mwena wa ODM I'm talking as an analyst no riu Maina wa kamanda aramenya angikorwo ni aguteithie kuoneka ena mwena wa Jaruo gite giothe kiria akwa kienda thiine wa Nairobi ndanatuika mũmbunge wa Sarehe ni akiona tondu Jaruo igakorwo mwena wa so he's playing his own politics Shebesh nake niwe wega nigetha athurwo women rep ni athurirwo muno ni andu aingi anasa riu endo keigirie mixing ya maundu mathabu maene nie gwakwa okorwo andu akwa ni aruto ni ũgũthikĩrĩria ndukarore mundu ukaje gwiciria hari muikia wa kura ugatiriri weheria andũ aya othe watiga muikia wa kura wa kĩbĩra mundu urakwirorera muikia wa kuria na kĩbĩra ni tribal abatie gwĩka atĩa ni tribal tondu riri mahite maria manene Musalia Mudavadi arekire ri ni guthura Mũjaruo korwo angĩrathurire Mũbaruya mwenzake ri ni angĩrateithĩkire mũno tondu the biggest majority andu aikia kura ni Baruya na nikirona Mariga ona toe kwaria ona ndio kana wa kĩbĩra na no tuge ndiuka ni mutongoria no ni yawe guthaka mubira wega ni mutongu na no arehe talent yo kuu no ni rona no waipa ni atwarite muini wetagwo prezo ni mamukanire ngweci no neke ndagituka presidential tuge atiriri mundu gwetwo Mariga ri ena following tondu agikirio kura ni Baruya na ni ko cia tukanite they are very generous they are very democratic maheo mundu othe kura ona ũngĩrũgama no ũhoyo maheo nĩ Mũgĩkũyũ mũgema nĩ ũndũ wa Jubilee title na Uhuru nĩ aramũigĩrĩire ngũbia nĩ he andũ maroiga atĩrĩ nĩ gũkorwo atĩ Mariga rĩ icio ndiakwĩra nĩ ndeto icio na nĩ njukũ ndĩraigua atĩ aikirio buti agĩtwarwo State House atĩ agĩkĩrwo nĩ ngũbia ndũ kaigua andũ a kĩama kĩmwe kĩa Jubilee makauga atĩrĩrĩ aca mũnene ndarĩ na Jubilee ena ODM kĩama kĩna president State House gĩkaremwo tondũ ndonaga hĩndĩ ya wathani wa KANU tugithoma we kiama gĩa KANU no nginya kĩngĩarũgamirie gati mũndũ handũ ona kĩngĩkorwo nĩ kĩrĩgwa no nginya kĩrehe mũndũ rĩu nĩ ta kuonania mũno nĩ ta mũrenda gũtharia kĩama kĩa Jubilee my brother Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arĩ kanua no acha nĩ arĩ kanua na tũrarĩ nake na ratwĩra atĩrĩrĩ I want to quote him to ni ndĩraiga ũrĩa aratwĩrire tatwĩre nĩguo tweherecia kĩbĩra araiga atĩrĩrĩ wewe wa Tangatanga na tũraiginya andũ wa Tangatanga hau wewe wa Kieleweke agime handshake mimi siko hapo because niĩ gũtirĩ gĩtĩndĩreka atĩa ndĩrarũgama na nginya rorio nĩ mũmbunge ũrarĩ ho atĩ we ũcoka gũtuĩka prime minister araiga niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩreka atĩa no nĩ mũkerira ndararũma gĩtĩ
no nĩ mũkerira tondũ nĩ mũkamenya ũrĩa ndĩramwĩra nĩguo kũhanda tondũ concern about my development rĩu tũke ũhoro wa rĩrĩ wa kĩbĩra ũguo ũraiga Uhuru okorwo eta party leader wa Jubilee korwo atwarĩirwo mariga buti-inĩ nĩ angĩaregire kumĩra nĩ angĩaregire kuga atĩrĩrĩ aige atĩrĩrĩ nĩ mwoka mũtima na appointment I am busy kũngĩathire gũtuĩke atĩrĩ Uhuru nĩ gwatangathwo atĩ nĩ arega endorse mariga that would have been another story no reke andũ matige kweheria ũhoro wa Uhuru kanua we ũrĩa ũĩ nĩ atĩ president mutongoria wa kĩama kĩanyu party leader aendosire mariga na akĩmwĩkĩra ngũbia na kĩng'ang'a-inĩ koguo rĩu nĩ mũingĩ wa kĩbĩra ũthure ũrĩa ũkwenda na muno wakahakorwo ti atĩ nĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ we ũra advance narrative yaku tondũ already we decide no maragĩtũmĩra rĩtwa rĩa president nĩkĩ atĩ kũhũthĩra rĩtwa rĩa president atĩa atĩ ndara support mariga ra support Imran atĩrĩrĩ ateti acio runaku tugo ndaiga atĩrĩrĩ ndĩrakwĩra ũhoro wa Maina wa Kamanda na game ciake cia mũgwetire mũno nĩ tondũ akĩrĩ we leader mena Rachel Shebesh akĩrĩ we leader Dennis Wawerũ rĩ nĩ njaruo cigana ihagia kura Dagoretti South he will won that vote ona niĩ konde mwana siasa wa Nairobi nĩguo ingĩka politics is about siasa cia Nairobi maraho ici nĩ siasa cia Nairobi my brother koguo agĩte kuona mũndũ tarĩ wa Nairobi agĩthiĩ kũu nĩkĩ koguo mathĩna arogamire senator nĩguo Millicent Omanga arogamite women rep Dennis Wawerũ Dagoretti nĩ ya Nairobi Kamanda nĩ wa Nairobi Shebesh arogamite women rep nĩkĩ ũtararora mathabu gũkorwo marathaka cia Nairobi hii ni siasa ya Nairobi okay na nĩkĩo ũrona Sakaja rĩu ena thoni tondũ we aigĩte gũtirĩ na candidate araconorwo rĩrĩa Jubilee reka atĩa na rĩu tondũ Jubilee ĩna menua ĩrĩ ndũramenya nĩ ũrĩkũ ũraria rĩ nĩ kũhota kana nĩ kahotwo Jubilee ona ya kũhota ĩkorwo nĩ atindĩka mũndũ wĩtagwo Imran nĩ ũkorwo ya wini okay tondũ gĩtĩ kĩu nĩ gĩakĩ akendĩkie gĩtĩ kĩu nĩ kĩa Raila ũririkane Lang'ata rĩu no mũmbunge wa Lang'ata Korir na Kalenjin iria ciakire kura nĩ 5,000 the rest are Kikuyus na nĩ aingĩrire rĩu gĩgĩthiĩ ningĩ na Jubilee it becomes a 2022 politics ti horo wa cioro uria tukwaragia ukabere mariga ngĩhota rĩ no ahota nĩ William Ruto koguo nĩ gatagatĩ-inĩ ka Raila Odinga na William Ruto these are the two tectonic forces tondu koguo ti mathĩna ma mũndũ wa kĩbĩra thĩinĩ wa siasa uko na andũ atatũ they are lions they are foxes and they are hares ndarora mũndũ wetagwo governor Nderitu nĩ ndĩmũhe fox hair no kwenda andũ metagwo lions na nĩ Raila na mũndũ wake ti Raila aborogame hau koguo arĩ andũ a kĩbĩra twamwĩra mũtongoria nĩ mathĩna manyu na mũthurane nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mũkoragwo tũtigũtia tũkĩmagweta nĩ ndĩrandĩkĩrwo gũkũ mathĩna marĩa mũkoretwo mwĩnamo na no wega ningĩ andũ a kĩbĩra mũkĩmenya atĩrĩ kwĩna mũndũ wendaga mũtũre mũrĩ athĩni mũtũre ũguo nĩguo mũgatũmagĩrwo ta njogoma macio nĩ maũndũ manyu tondũ nĩ inyuĩ mũragĩthura naho nyona nĩ ngwĩrwo ndi registered voter koguo ĩno no mĩario yakwa we registered professor wa Kimuri na tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya tũgũkorwo ningĩ tũgĩtũmĩra kaunti yaku ta case study na ũndeithĩrĩrie mũno nĩguo tũranie atĩrĩrĩ we kaunti ya Nyĩrĩ kaunti ya kwanyu Kiambu ĩrĩa mũtarĩ na governor nĩguo tũrerwo acting governor eho etagwo Nyoro mũtirĩ na governor ũrĩa mwĩna acting no ũcio ũngĩ nake nĩ aratuĩrio mũgatuĩka mwĩ hau kana nĩ aretuĩria nĩ arethuthuria ngoro one harĩa atereire makĩria tũkũrora Laikipia tũrie atĩrĩ county government ĩbatiĩ kũruta wĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ health care tuonire wĩna mĩgomo mĩnene mũno na arigitani gwathire atĩa tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya